Aikari aria no ahuthiria barabara ya Ol Kalou monete thina na kanua maitho mathiete ogeni thutha wa barabara ino guthuka ukurugamia mihango yao ya o muthenya. Maugite thina wayo wakiriirie ni mbura nene iria ithiete na mbere kura gicigo-ini kiu thutha wa mwene kandarathi uria wahetwo wira kumitiganiria. Njira ino ni eritwo ni gwikirwo rami na no twetereire no tutire na mabiu no tukuiga mwihoko. Wokire matinga makirima magicokaniriria tiri hamwe rufara mai ona matirona gwa guthie maroka makagera bara gatagati uguo na ngari tingihota guthie. Ngari nyingi cia thi o undu umwe na cia mirigo ikoretwo ikigerera barabara ino thutha wa ndaraca ya barabara ingi nene iria mangigerera iria ni ya kuma Ol Kalou guthie mwena wa Njabini guthukira handu hoikaine ta Kariamu. Tukire na mathina ma bara na rikorwo twathondekerwo bara riu githe ndukiona nikuo ngari ciroreire iraga gwika atia iraga gwa kugera guko nikuo gutwikite ciukire na ni guthukite. Ni ndi muruti wakwa ri na haho ya macini na riu ndaraca eno ri ni weteithagiriria marori kuhetukira haha nigetha ethi hau kumbe ndaraca eno emomokete ni gutwara wonjoria ucio thi na ngina ithue ni tukuhuta. Koguo turahoya thirikari itu ituike ya gututeithia iuke tuthondekere tondu na ngari nditu citirakira kuma mwena uria. Riu aikari aya moritie thirikari kwihika kumathondekera bara ino niguo ndikeheririe guthuka riri mbura nene ithiete na mbere guthandana. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Win Roswangui.